Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo Ngai atũhete na agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Rĩtwa rĩa mwathani witũ rĩrogocwo. Ngwĩraga gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama. Ona gũkinyia mathaa ta maya ma mĩaraho no kĩama kĩa Ngai. Nĩ njaragia mũno ũhoro wa gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ wanarwara nĩwe ũĩ andũ arĩa arwaru ũrĩa makoragwo makĩigua na arĩa marwarĩirwo nĩ mũrwaru. Actually ũcio mũrwaru tiwe ũkoragwo wĩ mũrwaru. Arĩa mũndũ wao arwarĩte nĩo makoragwo marwarĩte maita matatũ. Ndĩraria ũguo tondũ maũndũ macio ndanamagerera. Arĩa makuĩrĩirwo nĩo makoragwo makĩmenya nĩ akuĩre. Mũkui ndakoragwo akĩmenya tondũ akoragwo athiĩte kũndũ kũngĩ. Na ruo rũtiguanagĩrwo. Nĩkĩo niĩ nyendaga gũcokeria Ngai ngatho kaingĩ na maita maingĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Kuona ũkarĩa, ũrarĩa ũkahũna. Nyonaga andũ angĩ nginya kũrĩa tũrĩaga mĩkawa, wonaga mũndũ arĩa irio atangatanga, agatiga imwe ikaiganĩrĩrwo na thani, irio icio cigathiĩ cigateo. Na nĩ kũrĩ ũngĩ biũ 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 biũ, ĩ ararara na ng'aragu, aroria tu matigio macio, no we ũrĩaga ũkahũna, na ũgatigia maũndũ macio mothe nĩ Ngai ũtũmaga magĩe kuo. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa subscription cianyu na inyuĩ mũtatũ subscribe ire gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Please tafadhali ndamũthaitha matũ subscribe rei na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩrwo nĩ kambuni ya ũthondekani wa njuĩrĩ kana inyuthi. Nĩ makoretwo makĩrũgama na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na njĩra nene mũno, na kambuni ĩyo ĩtagwo Golden Ridge Well. Me harĩa Eden Plaza, Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Madiraga na barber shop, hair dressings, makeups, all types of nails, pedicure na manicure na facial, massage, body scrub na waxing. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 54 6 22 1 0792 54 62 21. Ĩ angĩkorwo wĩna mwana wĩ mũciĩ na ndarĩ ũndũ areka, ĩ mũtware hau warie na Golden Ridgewell. Mwana waku ambĩrĩria gakothi areka. Ĩ tondũ rĩngĩ gũikara mũciĩ mũno, mwana angĩikara mũciĩ mũno arĩkĩtie cukuru nĩ ũkoraga he kaũremi kambĩrĩria. No tũtanakinya hau, mũtware hau acagũre gakothi karĩa angĩenda nĩgetha ebundithie mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ mwega matukũ ma thutha, na Ngai witũ amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, na nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa ndĩmũĩ, etagwo James. Na James anjerera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩcemania namo, na nĩ ngwenda tũtanamba kũmagweta, nĩ ngwenda James atũgeithie, atwĩre marĩtwa make me mothe. Arĩkia gũtũgeithia na atwĩre marĩtwa make me mothe, nĩ ngũkuonia hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Karibu sana, my brother. Thank you so much. Ĩĩ, na wĩkĩre hinya na ũgĩe na hinya, mũthuri wa kahĩĩ tiwe wa kairĩtu. Githĩ tiguo? Wĩkĩre hinya, James, karibu sana. Asante sana. Yes, na wanĩrĩre kidogo, kamera ĩno tũrerorerwo thĩ ng'ima. Na nĩ ngwenda ũgĩe na thayũ, Ngai witũ akũhe hinya, Ngai witũ akũũmĩrĩrie. Kimwanaume, jikaze kimwanaume, si ndio? Mageithie no mere marĩtwa maku. Okay, thank you mũno. Kambũri. Ha marĩtwa njĩtagwo James Kĩrago. Na gwitũ nĩ Mũrang'a. Na ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa nĩkĩo kĩigaga TV. Na wanĩrĩre. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga TV. Na thank you mũno nĩ kũ host. Thank you. Yes, Ngai witũ akũrathime mũno, Kĩrago, na gwĩke maũndũ mega. Mũtũrĩre tũtũraga, Kĩrago, rĩ nĩ wa maũndũ marĩa tũcemanagia namo. Nona rĩrĩa wagĩire mamu wanyu agĩire ihu rĩaku, noguo ambanirie na mbara ciaku. Nĩũranyita? Nĩ kũrĩ maugaga nĩ tũgũkĩona kana mwana ũcio nĩ egũciarwo. Nĩwanyita hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ningĩ nĩ tũkuona kana nĩ ekũnina mweri nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Na nĩkĩo wonaga tũkĩgoca Ngai, nĩ tondũ mbara ti hĩndĩ twambanĩria nacio. Ũgĩka mathabu ma mami na baba rĩ, kana ma mami rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩire ihu rĩakwa niĩ ndĩ kambũri rĩ, wakoraga nĩ ararĩa mũnyũ, tĩri. Ithuĩ atumia matirĩaga indo icio. Nĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe, ũnjarĩrie, ndĩrenda ũnjarĩrie. Ndĩrenda ũnjĩtĩkie na mũtwe, ndĩrenda ũnjarĩrie. Githĩ atumia matirĩaga indo icio? Ũkoraga kwĩ mũtumia ũrauga ndikũrĩa nyama, ndirenda kũigua mũrukĩ wa thitobu. Mbara icio cia mũndũ ciambanagĩrĩria nake hau. Na nĩkĩo wonaga nĩ tũcokaga na harĩa thutha, mũndũ mũgĩ nĩ acokaga na harĩa thutha ũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrĩa ũndutĩte, nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana iria ũhete, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrĩa ũkũndwara. Ndĩraria maũndũ macio tondũ niĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, na nĩ tũkwĩra mwĩroreri. Ũcio etagwo James Kĩragũ na atwĩra kwao nĩ Mũrang'a. Mũrang'a ha? Kĩharũ. Kĩharũ. Kĩharũ constituency. Kũu nĩkuo aciari aku marĩ? Kũu nĩkuo. Meho? Aca, aciari akwa matirĩ ho. Matirĩ ho. Nĩwe mũkũrũ kwanyu? Aca, ti nĩ mũkũrũ, nĩ mũnini gwitũ. Aya, we nĩwe mũnini? Ũguo, ũguo kwĩna arĩa akũrũ? Kwĩna arĩa akũrũ. Nĩ wega mũno. Githĩ ndũkĩrĩ na famĩlĩ? Ndĩna famĩlĩ. Wĩna mũtumia na ciana? Ndĩna mũtumia na twana twĩrĩ. Na twana twĩrĩ. Ndikwenda tũte mathaa ona ndagĩka ona ĩmwe, ngwenda tũthiĩ direct to the point. Nĩkĩ gĩtũmĩte kana nĩkĩ gĩatũma ũkorwo wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩiga? Na nĩndĩrenda wanĩrĩre, na rĩu nĩ rĩa gatatũ ndakwĩra. Yes. Okay, thank you mũno. Yes. Kambũri, gĩtũmi kĩa njũke gũkũ, kũrĩ mweri 12. Mweri ikũmi na igĩrĩ. Mweri ikũmi na igĩrĩ. Yes. Wa last month. Yes. Nĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ. Yes. Na ũcio wahũrĩire arĩ nĩ namba ng'eni. Na akĩnjĩra njĩtagwo, nĩ njĩtagwo Baba Tamara. Anjĩra, Baba Tamara. Mwana waku nĩ agwa ĩ, kuma ngoroba-inĩ igũrũ. Ngĩmũria atĩ kuma ngoroba-inĩ igũrũ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, kwani ameumia sana? Ameumia sana? Akĩnjĩra, okay, ũkai tũmenye kũrĩa tũkũmũtwara thibitarĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wamakirie, ngĩona atĩrĩrĩ, ta reke njĩke ũguo ĩ, hũrĩre mamu wao, tondũ mũtumia wakwa ndakĩrĩ wĩra aikaragwo. O mũciĩ. Aikaragwo mũciĩ. Ndahũra mamu wao ndaingĩrire, ngĩkĩciria atĩrĩrĩ, reke hũre o namba ĩyo rĩngĩ. Ndahũra rĩ, ngwĩciria oya rĩ, ngĩigua tũnegene, ngĩrigwo atĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Ngĩhũrĩra rĩngĩ mamu wao, nĩguo ngwĩciria ũcio woire namba akiuga, Ĩ, ndũkambe kũhũrĩra mamu wao ĩ, thaa ici ona ndangĩhota kuoya thimũ. Nĩwona nĩ ndatũmire ngĩe na meciria. Gĩkĩ kĩagiria oe thimũ Oe nĩkĩ? thimũ, ndangĩhota kuoya thimũ ĩkarĩ kĩ? Nĩguo acokirie ona namba ĩyo ngĩcokia, ũcio akĩhũrĩra, rĩu tũraria nake, rĩu nĩ koguo nĩ kuonania rĩu tũtirĩ na mũtumia wakwa, rĩu tũraria na ũcio. Haya, ngĩaria, rĩu nĩ ndenda ndĩmũhũrĩre atĩrĩ, agwa atĩa? Ndĩrona ngĩona ndigũtinda nginya ngĩmũhũrĩra ndĩmũrie agwa atĩa. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndamenyire, ngĩhũra thimũ ngĩmwĩra, ta gĩkahi ũguo ĩ, ta mũtwarei thibitarĩ handũ harĩa haku? Hakuhĩ. Hakuhĩ. Na noguo magĩkire. Rĩu mamũtwara thibitarĩ harĩa harĩ hakuhĩ, nĩ athire agĩũkwo first aid. No rĩu rĩ, tondũ agũire kuma ngoroba ya gatatũ, akĩgwa na haha ũguo thithi. Forehead. Forehead. Akĩgĩa multiple fractures, koguo nĩ atũkire. Rĩu koguo harĩa athire gwĩkwo first aid, nĩ athambirio na akĩhota gũtumwo nĩguo thakame ndĩkoire mũno. No hingo ĩyo rĩ, mwana ndareigua. Rĩu niĩ ndirĩ ndĩrakinya ndĩrĩ o wĩra, tondũ ndakĩmera rĩu mwĩka ũguo mwatwara mwana kĩ thibitarĩ nĩ gũka njũkĩte. Ngĩkĩmera tondũ ithuĩ tũikaraga mwena wa Juja, kũndũ gwĩtagwo Maraba. Na ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera atĩrĩrĩ, mwana ũcio, okay, harĩa mũgũthiĩ mwĩkwo first aid, ĩkai ũguo mũtware mwana ũcio Memorial Thika General Hospital. Akĩhũra thimũ akĩnjĩra, ĩhĩ, ndaigua thibitarĩ mandagĩtarĩ nĩ magomete. Ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, rekei tũtũngate, no tũgĩthiĩ o thibitarĩ yothe rĩ, ĩ hakuhĩ, tondũ ũmenya rĩu mwana agũtĩtwo kĩongo rĩ, nĩ aranindi kĩ? Nĩ aranindi gwĩkwo CT scan. Na ngũcokia thutha hanini rĩ, ndacokire kũmenya the reason why mũtumia wakwa twaire thimũ, mwana agwa nĩguo ndaragĩrio mũtumia wakwa tondũ nĩakĩendera atĩ agwa wamenya ndarĩrio na hanini, koguo aiguire inegene hau ũguo nja ground floor. Koguo mũtumia wakwa aiguire kanegene nĩguo arorire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, agĩthiĩ kũrorua arokorwo nĩ mwana wake na akora thakame e fourth floor. Ithuĩ tuikaraga fourth floor, no ngĩigua twana twathakagĩra hau ũguo third floor, tondũ hau ũguo third floor nĩ kũrĩ nĩ harĩ twana nĩ tũrĩ arata aitũ hau ũguo third floor. Tũtiagaga. Ĩ, ciana ciathakagĩra. Cirathakĩra. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ ciana citwĩraga. Rĩu koguo nĩwona, rĩu koguo mwana agwa, my wife e fourth aigua inegene nĩkuo, tondũ aiguire andũ, tondũ menya kũrĩa harĩ na andũ ageni me hau third floor matamenyaga mwana nĩ wao nona. Rĩu koguo nĩ kuonania ona meciragia tokorwo rĩngĩ nĩ mũndũ woraga kana haikia, nona, tondũ ona gatiarĩrire, kagũire gagĩkiroki. Rĩu koguo nĩ kuonania nona, rĩu koguo mũtumia wakwa rĩu aharũrũkire akiugaga mbu, aharũrũka akiugaga mbu rĩ, rĩu nĩguo athire akĩoya mwana, oya mwana rĩ, tondũ ngĩti itũ nĩ ĩkoragwo ĩ hinge rĩ, andũ nĩ marĩ hau aingĩ mũno ngĩti-inĩ. Rĩu ũguo nĩho haokire mũthuri ũmwe neighbor, nĩwe waoire mwana atekwĩigua akĩmũtwara thibitarĩ harĩa harĩ hakuhĩ. Rĩu hau thire gwĩkĩrwo first aid. Niĩ tondũ rĩu nĩguo rĩu kũrĩa ekirwo first aid rĩ, pole sana nĩ gũcokia thutha. Hatirĩ na Kũrĩa thĩna. ekirwo first aid rĩ, rĩu nĩguo rĩu ndakĩmerire tũgĩke ũguo ĩ, tũgĩtũngane Thĩka ĩ, thibitarĩ yothe arĩa tũngĩona thibitarĩ ĩngĩhũrwo CT scan. Nĩ twathire Thĩka Memorial Hospital, na hau rĩu nĩho rĩu hau nĩho rĩu ndokire rĩu kuonera mwana wakwa, na rĩrĩa ndamuonire nĩ ndaiguire kĩeha kĩnene mũno. No wĩigue. Tondũ ndakorire mwana wakwa nĩ arĩ mũmbu, alafu nĩ atũkĩte haha ũũ. Rĩu nĩ akĩhũrirwo mbica, no rĩu arĩa metirwo hau rĩu nĩguo maiga mwana agwate rĩ, rĩu nĩ ndiakĩmenyaga mwana agwate. Ndaiguire magĩtere maiga atĩrĩ agwa kuma third floor. Niĩ na ndambire kwamba kwehera hanini nyambe ndĩcie kagwathi atĩa. Rĩu tondũ twagĩthire thibitarĩ ya private, tondũ rĩngĩ tondũ thibitarĩ cia Kiambu cia mandagĩtarĩ nĩ magomete rĩ, rĩu private no nginya ũkarĩha nĩguo mwana athondekwo, na no nginya mwana angĩekirwo CT scan. Haya, nĩ ndahotire kwaria na arata arĩa ndararia nao, makĩndeithĩrĩria ngĩhota gwĩkĩrwo mwana CT scan na ngĩhota gũtangĩkĩrwo. CT scan rĩrĩa yaimire nĩ yoigire mwana ũcio ena multiple fractures haha ũguo, yani mahĩndĩ maberegeceka haha ũguo. Na nĩ ahotire na agĩcoka akĩonekana ena clots kĩongo, na mandagĩtarĩ nĩ morire kana mwana ũcio nĩ egũconversate. Ĩ, makiuga nĩ egũconversate tondũ ndekũiguaga. Rĩu bahati njega mandagĩtarĩ nĩ mahotire kũmũtheca cindano ya kũ dissolve those clots. Rĩu tondũ nĩ makĩmenya rĩu thĩna wa mwana tondũ nĩ akĩhũrwo mbica, na magĩcoka makĩmũhengere ndawa ya gũtũma ndagakon ĩtagwo anticonvulsant, ya gũtũma ndagaconvulse. Na o hau nĩ makĩmũheire ndawa cia ruo. Na rĩu hau ũguo nĩho ndenire kamwana wakwa ambia kwĩigua hanini, na rĩu nĩ kĩndũ ta mathaa ma hwainĩ, kĩndũ ta 1:00 ũguo rũcio ũtukũ. Tondũ tũgĩgakinya hau ũguo gũtangĩkĩrwo ũguo no tondũ augire kĩndũ ta 10:00, ta 11:00 ũguo, 10:00, 11:00 ĩrorete ũguo. Rĩu kĩndũ thibitarĩ 11:30 cia ũtukũ. Kĩndũ 1:00 cia ũtukũ rĩu hwainĩ. Ndagĩtarĩ ũcio arĩkia kuona mwana ũcio ũrĩa huana, nĩ atwĩrire tũtikũhota kũmũthondekera gũkũ, nĩ egũtũhengere ribaro. No agĩtwĩra tondũ mandagĩtarĩ nĩ magomete ma Kiambu ribaro ya gũkũ KU, agĩtwĩra nĩ tũgũthiĩ, nĩ egũtũhe ribaro ya KU. KU kwĩna andũ aingĩ mũno na gũtirĩ itanda tondũ nĩ marageretie, nĩ megũtũmĩte mũndũ ũngĩ, he mũndũ maratũmĩte tondũ no nginya ũhũre thimũ before refer mũndũ. Magĩtwĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka, mwana ũyũ nĩ aranindi gũtangĩkĩrwo narua. He mũtumia ũmwe etagwo Mama Sharin, na Ngai aromũrathima mũtumia ũcio. Amen. Ũcio warũgamire na ithuĩ na ndereba ũrĩa watũteithirie na ngari yake, tondũ mũndereba ũcio nginya Ndagĩtũrĩhirie no mũtumia ũcio, tondũ at least nĩ kĩatũkuagĩra mwana. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩtũ advice, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwana ũcio nĩ aranindi kũndũ, nĩ aranindi kũndũ kwĩna neurosurgeon na ndagĩtarĩ ũngĩ ũrĩa ũnyitanithanagia mahĩndĩ, gwĩciĩtagwo maxillofacial. Agĩtwĩra na KU nĩ tũkũhota gũteithĩka. No agĩtwĩra rĩu kĩrĩa ngwĩka, ndahũra thimũ mũhota kwaga gĩtanda. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwĩka no gũgwĩka, koguo mũgũthiĩ thibitarĩ, tondũ twahengere mwana ũyũ kĩndũ kĩgwĩtwo first aid. Mwakinya thibitarĩ, ũrĩa ũgũkua mwana athiĩ athiĩte casualty, mwathiĩ ta doctor kaingĩ KU kaingĩ gũthiaga referral, gũthiaga referrals. Referral. Ĩĩ, rĩu angĩtwĩra ũthiĩ ũthiĩte Casualty. casualty. Na ũguo twagĩkire, twakinya referral, athiri akuĩte mwana arorete hau casualty. Casualty. Na nĩ ũndũ rĩu mũnyaguo aguo ateng'erire, nĩ athire ambĩtie gũtangĩkĩrwo. Rĩu agĩkinya kũu nĩ twagĩtirio rĩngĩ kana nĩ tũkũmũtwarĩte andũ angĩ thibitarĩ, na nĩ twakĩanire na documents twakĩona nacio twahetwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu mwana tondũ nĩ kũgwa akĩgwĩte, rĩu hau no twagĩcokire tũkĩrwo no nginya ekwo X-ray ya gĩthũri, ekwo scan ya nda, akĩhũrwo mbica nĩguo onekane kana kwĩ handũ hangĩ ekĩte atĩa, ainĩkĩte. Ngai nĩ mũnene, tondũ nĩ onekanire ndainĩkĩte kũgũrũ kana guoko. Na ona mbica ya gĩthũri nĩ onekire nĩ njega. No ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire no mwana ũyũ ũguo impact ĩyo agũire nayo na hau ũguo thithi, mahĩndĩ macio nĩ macokire na hau. Koguo mwana ũyũ nĩ tũkũmũtwara ICU. Na nĩguo hote gũtatarĩria wega, ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, yani nĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire, nĩ ta ũrĩa rĩu, okay, fracture, yani ũrĩa huana hau ũguo mbica nĩ ta ũrĩa ũngĩoya itumbĩ ũrĩ gũthithia ũguo, rĩu nĩguo rĩu ahuanaga haha. Oi. Nĩ twandĩkĩirwo kĩrĩa gũkoma ICU. Rĩu tũgĩkiuga rĩu rĩ no mahoya, rĩu tũkiume na mahoya na Ngai ateithie mwana witũ. Twathiĩ ICU nĩ gwatuĩkire no nginya onwo nĩ neurosurgeon na maxillofacial neurosurgeon hingo tondũ kwarĩ mũthenya wa tondũ kwarĩ mũthenya wa Saturday, koguo nĩ kaingĩ ndagĩtarĩ anene kaingĩ nĩ magaga kuonekana on Sunday. No nĩ ara rĩu menya rĩu ICU nĩ aragĩthimwo ũrĩa thakame aragĩcera, ũrĩa ngoro ĩrahũra, hakiri nona. Rĩu koguo mandagĩtarĩ nĩ mokire on Monday. Ndagĩtarĩ neurosurgeon nĩ okire on Monday. Rĩrĩa onire mwana nĩ akiugire wĩra ndangĩhota kũruta wĩra ũcio waika. Maruta wĩra na teamwork na ndagĩtarĩ ũngĩ etagwo maxillofacial, nĩguo amũigananie harĩa ahondokete haha gĩthithi, tondũ twĩrĩ tu nĩ twarĩ twarĩ tũbunjĩkangu. Rĩu mwana rĩu nderoragĩra mwana wakwa ngamaka, tondũ mwana ũcio nĩ aimbĩte kĩongo. Rĩu gwĩkinya handũ ngĩrigwo, Ngai tu, angĩkorwo he kawega turora tu kaũndũ tu ndanagwĩkĩra, ũririkane mwana wakwa, ũririkane tu mwana wakwa, ũmũhonokie. Tondũ niĩ ona ngĩũka ngĩhũrĩrwo thimũ kũrĩa ndarĩ, ndeciragia mwana wakwa ndarĩ ho, ĩ kũringana na ũrĩa ndĩreka atĩa, ĩ kũringana na ndĩraigua, ndĩraheo, ndahũragĩrwo thimũ magĩtũma nginya ngĩrigwo karĩa ta kũrathiĩ. No rĩrĩa ndakorire mwana wakwa nĩ ethaguta na nĩ twathiĩ ICU, ngĩra Ngai, Ngai honokia mwana ũcio. Ngai ririkana kawega kamwe tu ndanagwĩkĩra, ũririkane mwana ũcio. Nĩ twaikarire ICU na maxillofacial agĩũka akiuga kesi ya mwana kaingĩ kũmũtwara theatre ndĩkoragwo emergency. Nĩ twamba gũkĩrora mwana, tondũ ndaiguire akiuga tondũ no mwana mahĩndĩ ma mwana anga nĩ macokanaga narua, koguo nĩ maheaga mwana time, koguo ndĩkoragwo emergency ũguo. No mwana still no aragĩthondekwo, tondũ no arakĩheo ndawa akamanĩnjwo nĩ ruo. Nĩ twaikarire ICU thikũ hakuhĩ o wiki. Ngai nĩ mũnene, Ngai akĩringa kĩama kĩa mbere na mwana wakwa nĩ aimire ICU. Amen. Na tũgĩthiĩ wodi. Amen. Twathi wodi rĩu, koguo tondũ harĩa agwĩte ritho nĩ rĩahihinyĩtwo nĩ hĩndĩ rĩu mwena ũyũ, tondũ maigaga nĩ left orbital haha ũguo, koguo nĩ ahihinyĩte ritho, koguo ritho no rĩtahingũkaga, no nĩ ahotaga kũingĩra rĩrĩ rĩngĩ hanini. Rĩu gĩtuĩka nĩ aranindi nginya ndagĩtarĩ wa maitho oke arore ritho, koguo nĩ kuona rĩu haha hena ndagĩtarĩ ũngĩ weyongerera. Koguo rĩu mwena wakwa, tondũ agũthĩtwo kĩongo na kĩrĩa rĩu, koguo ndagĩtarĩ wa ritho nĩ eka atĩa? Nĩ ongerera kũrora kana ritho rĩu nĩke atĩa, tondũ nĩ ahihinyĩtwo. After kĩndũ ta wiki tũikara tũikara wodi, after wiki ta 3 ũguo na nuthu, nĩguo twagĩtuĩkire mwana nĩ agwĩthiĩ nĩ agwĩkwo surgery, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra, akiuga mwana ũcio nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo, nĩ agwĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo facial implant, na akĩnjĩra Kenyatta gũtirĩ na nyamũ icio cia kũmĩka surgery. Na ngĩkĩmwĩra rĩu gũgũthiĩ atĩa? Akĩnjĩra tũkũgũra nyamũ icio, tũkũgũra nyamũ icio nja. Na akĩnjĩra nĩwe rĩu, tondũ nĩ mwana ũcio nĩarĩkia kumbũka, tondũ tũrendaga aimbũke kĩongo, tondũ tũtingĩhota kũmũhota, tũtirenda, nĩ tũrendaga tũmenye maitho make mahuana atĩa, tondũ ndakĩhingũragia maitho. Na rĩu tondũ nĩtũrona nĩarahota kũhingũria ritho rĩ, no rĩu nĩ tũkũhota rĩu ndagĩtarĩ wa maitho nĩ akĩmũrora, nĩona ritho rĩake rĩ rĩ sawa, na agĩtwĩra na tondũ tondũ ritho rĩake rĩ sawa na nĩ tũgũthiĩ theatre, no nginya angĩkwo scan ĩngĩ ya kĩongo, CT scan. Nĩ agĩkĩrwo CT scan. CT scan yonanirie bado mahĩndĩ make nĩ maikarĩte ũru na nĩ maihinyĩte anga tũmĩkiha twa ritho. Rĩu ĩyo nĩyo yatonanirie rĩu no nginya athiĩ theatre. Na rĩu nĩ ndakĩrwo tondũ nĩ agũgĩthiĩ theatre, no nginya implant icio Kenyatta gũtirĩ, KU referral gũtiarĩ. Ngĩrwo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkũgũra na nja, na ngĩandĩkĩrwo. Mandagĩtarĩ manyandĩkĩra rĩ, nĩ makĩnjĩrire na ngĩmwa rĩu ngũkĩruta kũ, tondũ inyuĩ mĩciĩ makĩnjĩra tũkaigua makĩnjĩra kũrĩa ngũgũra. Niĩ ndeciragia no tũnyamũ tũ o indo ũrĩa mũndũ twendekagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, rĩu ũgathiĩ wakĩgũra 10,000, 5,000, 2,000. Niĩ ndacokire kũmaka mũno thiĩte kũu, ĩhĩ ndatũmwo nyamũ ici nĩ ndagĩtarĩ, ngĩrwo nĩ ciumaga almost 100,000. Kai. Niĩ ndirĩ na mbia, halafu ndagĩtarĩ nĩ anjĩra haha atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ wega ndũgaikare mũno ũtagũrĩte mahĩndĩ rĩu ma mwana matikambia kũnyitana, tondũ ahota gũkorwo ena, tondũ rĩu nĩ kũmaganyũra rĩngĩ, tondũ mwana nĩ ara, tondũ mahĩndĩ ma mwana maraka atĩa? No marakĩkũra. Niĩ nĩ ndambire kũritũhĩrwo rĩu, tondũ ndiakĩrĩ na ndiakĩrĩ Mbia mwega icio. ndiarĩ mwega kĩmũhuko. Ndambirie o kwaria na arata, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Ngĩaria na arata, makĩhota kũndeithĩrĩria na ngĩhota kũgũra kũgũra nyamũ nyamũ icio. Icio, implant icio. Na implant icio ndagũra, makĩnjĩra tondũ nĩ tũcuma tũraingĩra thĩinĩ wa nyama cia mũndũ, matiheaga mũndũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa megwĩka, mekuoya namba ya thibitarĩ na surgeon marie nake mũthenya ũrĩa mwana agekwo surgery, nĩguo mũkagĩra, nĩguo cikanderivwo. Na noguo magekire, tũgĩkĩra ndagĩtarĩ ndagũra nyamũ icio, hatikĩrĩ na thĩna. Magĩtuĩka na ngĩbukĩrwo mũthenya wa surgery. Na mũthenya wa surgery twathiĩ, rĩu nĩguo neurosurgeon agĩũka akĩmwĩra the reason why, maxillofacial akĩnjĩra the reason why, tondũ tũra tũkũ need neurosurgeon, tondũ mwana ũcio waku tũkũ ekũtemerwo haha ũũ, tondũ agĩthũkĩte haguo, tondũ haguo nĩho ekĩte. Rĩu tũkũmũtemera haha nĩguo twĩkĩre implant icio, tondũ matikũmũthĩnja, matirenda kũmũthũkia kĩ gĩthithi haha ũguo. Ningĩ maigaga atĩ implant icio no nginya cinyitĩrĩre handũ harĩa ihĩndĩ nyingĩ rĩtarĩ riunĩku, wona. Na noguo kwagĩthire, nĩ mwana wakwa nĩ acokire agĩthiĩ theatre. Kwanza ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire tũgwetera kĩndũ ta around 6 hours, 5 6 hours. No nĩ twakĩmakire mũno tondũ mwana oirwo thaa 4, tweciragia thaa 9 tũkorwo tumĩte theatre, thaa 10 ĩgĩkinya, nĩ ũcio thaa 11 tũkĩambia nginya kũmaka. Nake Ngai ano akĩringa kĩama kĩngĩ. Nĩguo. Mwana akiuma theatre. Mwana aima theatre rĩu nĩ kũrikava. Na mwana akĩambia kũrikava. Mwana after 1 week nĩma nĩ tuonire mwana ũcio nĩ agĩra, na ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu ano no tũheo rũtha. Rĩu rĩrĩa ndakiugire ũndũ ta ũcio rĩ, githĩ to nginya mũndũ akĩrore ũhoro wĩgiĩ bill. Na na ngĩrwo no wega ĩ mũrore ũhoro wĩgiĩ bill, nĩ mũndũ mũrĩa mũigua hakuhĩ kũheo rũtha. Rĩrĩa ndathire kũrora bill nĩ okay, nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotanĩte, no nokorwo bill yarĩ igũrũ, niĩ no Ngai ndacokerie ngatho, ngĩkora bill ĩ 500,000, mai 500,000 maite kĩndũ yagũthagĩrwo hau ũguo 600,000. Na nĩ ndaremirwo nĩ kuona, ndaremirwo, ndiahotire kuona mbeca icio, na rĩu nĩkĩo ngĩiga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ngũgeria gũkĩaria na arata na andũ a wendi mwega, o kĩrĩa mũndũ ekuona anjikĩrĩrie, tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ ndĩganaga mawĩko maingĩ mũno ma Jehova. Nĩguo. Na njuge ũndũ ũngĩ, onokorwo to kũhoya ũteithio tu, no njuge ũũ, mwana ũcio wakwa ũyũ nĩ wĩira. Ũyũ nĩ wĩira ndĩraruta, na njuge nĩ ma kwĩ Ngai matu-inĩ. Tondũ niĩ nĩ kuona ndĩronia mwana wakwa nĩ ta Ngai aramũriũkirie. Tondũ niĩ mweri ũcio ũmwe na wiki icio igĩrĩ, reke tuge niĩ nĩ ndĩrahotaga kũrĩa, tondũ ndathiaga kwĩrora mwana wakwa, ngaigua tu na rĩkorwo Ngai wamũhonokia tu. Thaa ici ndĩna gĩkeno mwana wakwa, onokorwo twĩ thibitarĩ tũremeirwo nĩ bill, mwana wakwa nĩ arahota kwĩkĩra maũndũ, nĩ karahota kũrĩa, na Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mwega. Na ũcio nĩ Jehova. Ngai nĩ mwega. Ngai maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Mwana e ruo. Mwana nĩ arĩ ruo. Niĩ ngwenda wĩhe hinya. Kĩrago. Na gũtirĩ ũndũ wĩkaga Ngai atoĩ. Na ithuĩ to gũkĩrĩ na ciana nyingĩ cianagwo na cikaga kũhona. Ũgakora mwana ũcio nĩ athiĩ kũrĩ ciana nyingĩ ona cianagwa ona floor ya mbere. Ũgakora mwana ũcio aunĩkanga nginya magũrũ na moko bebere. No mwana waku Ngai nĩ amũhonoketie. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩmenyerera na tũtingĩhota kũmenyerera ciana citũ. Ithuĩ ona rĩu to ũmatigire, githĩ to tũtigire ciana mĩciĩ, nĩ Ngai ũmamenyagĩrĩra. Nĩkĩo wonaga nĩ wega mũno kwaragia na Ngai rũcinĩ, mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũkarathĩra mũthenya waku. Tondũ caitani nĩ arĩ ũiru. Caitani hĩndĩ ĩrĩa ona nĩ aremwo nĩ ithuĩ na nĩ atorio nĩ ithuĩ, athiaga kũgendera ciana nĩgetha rĩu ningĩ twanjie kũhũma na gũteng'era. Nĩ ndĩrenda wĩke mathabu tu ma kana ũkue mũrigo wa James. Maũndũ mangĩ nĩ marĩ ruo. Niĩ nĩ nyendete ciana mũno tondũ gũkũ thĩ kwaraga riũa, ona ũngĩtonga ũgĩe na mabirioni ma mbia kana manyũmba maingĩ na makari manene ma goro, ona hĩndĩ ĩrĩa twatua gũthika andũ arĩa atongu mũno, ndũiguaga eulogy ĩgĩthomwo ũtonga wao, ĩthomagwo ciana ciake na mũtumia, ĩtiguo? Tondũ ciana nĩcio kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya thaa ici, ingiuga Ngai witũ aririkane ciana citũ na acigitĩre na njĩra nene mũno. Ngai witũ arore tu one arĩ igũrũ ũrĩa ciana citũ cikoragwo ciĩ innocent. Mwana ũcio ona agĩthake hau igũrũ, we ndakoragwo na rũu. No roho mũru tu akahiũka, akona tu mwana ta ũcio agwe. Nake Ngai nũ? Ngai akaregana mwana ũcio. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo James, nĩ njũĩ nĩ waigua rũgano rũu rwake, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara situation-inĩ ĩyo. Na nĩ njugaga haha kaingĩ mũno, nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩraga o rũcinĩ agatũra athiaga thibitarĩ kũrora mwana wake. Nĩ njugaga ũguo kaingĩ, ũgakoraga mũndũ athiĩte thibitarĩ mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtano, na to mwana, ũkora rĩngĩ nĩ mama, nĩ mamu wanyu warwarire, nĩ mama wanyu, nĩ your sister, nĩ your brother. O Ngai aregete na muoyo wa mũndũ ũcio. Ĩĩ, nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tũkamwĩraga nĩ wega. Ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga tu, ndamũthaitha ndĩnyihĩtie mũno, niĩ ndĩ ta Danieli Kambũri, ndĩ ta mũciari na we wĩ mũciari wĩ hau. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo James Kĩragũ arabatara ciringi 500,000 ma 84. 500,000 ma 84 peke yake. Ĩĩ, mwana wake ainũke mũciĩ. Na nĩkĩo Ngai aheanire mĩtambo ĩno. Ndamũthaitha tu. Ĩĩ, ona korwo no tuone andũ 500 tũhe James ciringi 1000 ĩmwe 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 ĩmwe. Icio nĩ 500,000. Ĩĩ, 1000 ĩmwe ĩmwe tu. Ma athi arute mwana wake ainũke. Na to nginya ũkorwo na ciringi 1000, ona 100 rĩaku ma nĩ tũrĩamũkĩrĩte. Nginya ciringi 50. Ĩĩ, angorwo wĩna 50 tũhe. Angorwo wĩna ciringi 10 tũhe. Ĩĩ, Ngai ũcio ũrahonokirie mwana wa Kĩrago, ciringi ĩyo yaku ũkũruta ĩtuĩke nĩyo security ya ciana ciaku kuma igũrũ kwa Ngai. Ĩĩ, ndũkae kuona atĩ nĩ nyinyi. Ĩtĩkĩrai tũtũnyitanĩre niĩ nawe, athuri na atumia, especially aciari arĩa twĩna ciana cia airĩtu na cia cianake. Kana gaku nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩĩ kena mĩaka 5. Nĩ kahĩĩ kena mĩaka 5. Ta imagine kana ta kau, kana innocent. Ĩ, wĩ hau waigua rũgano rũrũ, mũndũ ateng'eraga meciria-inĩ ma ciana ciake. Hĩndĩ ĩyo James ekwaragia, ndateng'era he ciana ciakwa. Ndacirora, mwana akoragwo innocent, ona ndarĩ ũndũ akoragwo akĩmenya. Ta imagine ũrĩa Ngai amenyagĩrĩra ciana citũ, cigĩthiĩ cukuru na igĩcoka. Ta imagine mwana ũcio okaga kuoywo nĩ ngari hau rũcinĩ agĩtwarwo cukuru, akoywo nĩ ndereba, ndereba ndũmũĩ, ona ndũrĩ wamuona, oywo thaa 11. Na Ngai akareka tu mwana ũcio athi hwainĩ na acoke wega. Kũrĩ angĩ matahũthagĩra ngari, mathiaga magũrũ, nĩ manogaga. Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Kũrĩ angĩ mageraga rami. Na ngari nĩ ciũraga bara cigakora andũ, makoragwo magakua. No ciana citũ Ngai atũrĩte acimenyereire. Mwana ta ũcio wa Kĩrago, caitani endete mwana ũcio agwe athire, Ngai akĩrega nake. Akĩrega gũthwo handũ hangĩ harĩa hihi hangĩrehe mathara. Na rĩu mwana ũcio nĩ mũthondeke. Atĩ kĩrĩa kĩgirĩtie mwana ũcio ainũke no mbirũ. Nĩ tũrĩhithie ikĩragwo mbirũ ĩno, ciana cia Ngai, ndamũthaitha. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ, nĩ tũrĩhithiei mũthuri ũyũ. Tiga gũthaka ũkorirwo ũhũrĩirwo thimũ ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire. Ndũkwĩrĩgĩrĩire, ndũrĩ kĩndũ. Mathĩna marĩa mekuo bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mũramona. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Kĩrago? Thengiũ mũno. Niĩ ndutaga wĩra wa ama hairdresser. Wĩ hairdresser? Ĩĩ, no kaingĩ rĩu niĩ kaingĩ ngoragwo ndĩ mobile, ndanyita wĩra haha ngathiĩ, ũrĩa ngahũrĩrwo thimũ haha ngathiĩ. Ĩĩ. Ta njĩra, kawĩra kau nĩ ga kũ maintain ciana irie na kũrĩha kanyũmba kau. Ka tũtangĩnyitanĩra na Kĩrago tu, tu tũmũhe tu o mũndũ kĩrĩa enakĩo. Ĩĩ, nyonaga gũkũ mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga tũrĩ andũ makĩria ma 1000. Mũtambo ũyũ wagire gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya matũkona. Na nĩ ngwĩraga onawe wĩ hau, no ũkorwo wĩna issue o yothe ĩrabatara mbirũ ya thibitarĩ, ũka haha, ũka. Ĩĩ, no ũkorwo hihi wĩ hau na kwĩ mũndũ waku wĩ njera na no bũndi yagire, kana rĩngĩ nĩ mũrekererie nĩ baĩni yagĩte, ũka haha. Ĩĩ, nĩ tũteithaniei. Twaga gũteithania rĩu tũgateithania rĩ ciana cia Ngai? Niĩ ngũmwĩhoya na ma na roho wa Ngai, na no njage kwaria ciugo nyingĩ, nĩ tũteithiei kũrutĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago kũruta mwana wake thibitarĩ ainũke. Ĩĩ, ndĩna ma mwana ũyũ ainũka nginya Kĩrago tu nĩ ekũigua nĩ ahona. Rĩu mũrimũ ũrĩa wĩnaguo gathuri nĩ atĩ mwana waku ainũke, mũiyanagĩre nake hau mũciĩ tũgĩetha gĩake gĩa kũrĩa, ĩ tiguo? Nĩguo. Na nĩ wega njarĩria aciari nĩ tũhoyagĩre ciana citũ. Ngai wicio na watua kũhoera ciana ciaku, to ciana ciaku, to kũhoyagĩra ciana ciaku, hoyagĩra ciana ciothe iria ciĩ mabũrũri-inĩ. Kera Ngai to ici ciakwa ndahoera, ndahoera nginya iria ciothe ciĩ mabũrũri-inĩ. Na nginya iria ikomete mathibitarĩ thaa ici, Ngai acihonie ciinũke, tondũ Ngai nĩwe ũhonanagia na Ngai ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Kĩrago nĩ ngwenda ũtũhe namba yaku, namba ĩrĩa ũngĩtũmĩrwo mbia nayo. Nĩ 07 0725 0725 621 621 331. 331. Ĩkũrehe James Kamwaro. Ĩkũrehe James Kamwaro. Namba ya Kĩrago nĩ 0725 621 33 331. Ĩkũrehe James Kamwaro. Please tafadhali ndamũthaitha thĩinĩ wa mwathani nĩ tũteithiei kũrĩhĩra Kĩrago mbiru ĩno, na gũtirĩ kĩndũ tũraira, gũtirĩ kĩndũ tũraira. Na no ũkorwo hihi ndũrĩ ona nduru na ndũrĩ kĩndũ gĩa kũruta, hũrĩra Kĩrago thimũ mũmĩrĩrie. No ũkorwo hihi wĩna wĩra mũnene wa kũhe Kĩrago, tondũ ndĩna mũndũ ũyũ nĩ ũgũciara maũndũ mega. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa Kĩrago. Okorwo wĩna wĩra mũnene ũngĩhe Kĩrago, aranĩria nake na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na njĩra nene. No ũkorwo wĩ hakuhĩ na harĩa mwana wa Kĩrago akomete kũu thibitarĩ, tondũ andũ angĩ hihi nĩ kũrĩ andũ mokaga kuga rĩngĩ nĩ biacara. Ithuĩ tũtiũkaga gũkũ gwĩtia mbia atĩ nĩgetha tũhũre biacara, na mũrĩ aira eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Angĩkorwo wĩ hakuhĩ na thibitarĩ, ũthiĩ wone mwana wa Kĩrago na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. 0725621 33 33 1 nĩyo namba ya Kĩrago. Na namba wona wagorwo nĩ ũkũmũikĩria kĩndũ, namba ĩgũka James Kamwaro. Ũnjĩrire wĩna mũtumia. Ĩtiguo? Na wanjĩra mũtumia waku ikaraga mũciĩ. Nĩ wega. Kana kau kangĩ getagwo atĩa? Getagwo Tamara. Nĩ kairĩtu? Nĩ kairĩtu. Rĩu Kena karauga mĩaka atĩa ĩnana. Kaga mũrũ wa nyina? We, tondũ nĩ Nĩ karoria? Ona ndarĩ, nĩ amakire nginya ndarĩ enda, tondũ rĩu athire gwĩ tatawe. Nĩ konire? Ndarĩ enda gũikara mburoti ĩyo rĩu tũkomaga, tũikaraga tondũ gathire gwĩ tata gatirĩ goka nĩ getigĩrire biũ. Ngai nĩ egũtũma Ngai nĩ egũtũma rĩrĩ mũgĩe na mĩaramano. Nĩgetha ona kana kau kagĩe na thayũ. Amen. Ti aroka Amen. he thayũ. Amen. Na Ngai ehe mũtumia waku thayũ. Amen. Mũcoke mũgĩe na ũrũme. Amen. Ona gũtuĩka thakame nĩ nditũ. Na mwĩre Ngai. Amen. Mwĩre Ngai. Maũndũ maya mothe marĩ kwarĩ ũtukũ kana mũthenya? Kwarĩ mũthenya. Marekĩkire mũthenya andũ meroreire. Mwathani twĩke wega mũthenya andũ meroreire. Amen. Mũcoke mwĩrĩre Ngai kĩndũ. Amen. Mũmwĩre Ngai watwĩka ũũ, na ithuĩ no tũgeka ũũ. Amen. Mũcoke mũmwĩre ũũ. Nĩ twaregana na maũndũ ta maya thĩinĩ wa family itũ. Amen. Nginya mĩaka ĩrĩa ĩgoka, nginya njiaro iria igoka. Amen. Mũcoke mũkaririkana ciana iria ingĩ. Nginya icio cia majirani. Amen. Githĩ tiguo? Na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega Kĩrago. Amen. Tiga kũmaka. Amen. Coke wĩre Ngai nĩ ndarega mwana ũngĩ kũgũaga mburoti. Amen. Kana ngoroba igũrũ. Amen. Na to waku. Nĩ ciana ciothe twahoera ũguo. Amen. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na rĩu rĩ, wanjĩra mũtumia waku aikaraga mũciĩ. Nĩ ũrĩa gũikaire kana no we kwenda, nĩ we kwenda we wĩ mũthee? Aca. In fact, mũtumia wakwa nĩ wĩra atarĩ ona. Agraduated 2016. Tondũ twaikania nake 2015. No tũkikane nake arĩ o cukuru, nĩ arĩ university. Na akĩgraduate 2016. Onokorwo rĩngĩ nĩ arutaga cibarũa ũguo haha na harĩa, ndarĩ ona wĩra ingiuga nĩ wĩra. Specific. Yes, kana wĩra permanent ũguo. Ekĩte bank and financing. Aya. Na ũngĩkorwo hau ũguo na rĩngĩ no ũkorwo na kambuni ũngĩkorwo ũkĩnidi mũndũ rĩngĩ wa department ĩyo. No oke na kũrutĩre wĩra. Na no ngene mũno angĩona wĩra. Banking and financing. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Andiraga na maũndũ ma mbia. Ũguo mũciĩ waku nĩ ũtonga. Tiguo? Amen. Banking and financing. Ũngĩkorwo wĩ hau hihi na no ũhote kũnyitĩrĩra Kĩrago na njĩra ĩyo. Ya gũkorwo atĩ no mone wĩra, kana gwethera mũtumia wake wĩra. Mũhũrĩre thimũ, amũhũrĩra thimũ mwaranĩrie nake, mũtumia wake ambĩrĩrie wĩra, tondũ no ũkorwo hihi mbirũ ta ĩno nĩ tũngĩrang'eng'ana nayo na njĩra ĩngĩ. Amen. Ũguo mũtumia wa Kĩrago nĩ ekĩte banking and financing na nĩ wĩra agire. Angĩkorwo biũ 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 nĩwe mũtumia ũcio no one wĩra wa kothi ĩyo yake, hũrĩra Kĩrago thimũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai witũ amwĩke wega na Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ gũteithia Kĩrago, na Ngai witũ akũrathime we ũgĩikia ciringi ciaku 10 na agwĩke wega na akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. 0725621331 nĩyo namba ya James Kĩrago, namba ya mbeca nĩ James Kamwaro. Tũkĩrĩkia harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra we wĩ mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. We ũtarĩ wahũrĩrwo thimũ ũkerwo he ũgwati wonekana gwaku, wĩciragia atĩa? Wĩraga Ngai atĩa? We wĩna ciana cirathaka ũtukũ na mũthenya, we wĩ kũnene na ciana ciaku nĩ ũninaga mweri kana mwaka mũtarĩ muonana na ciana ciaku, no wacoka mwacemania nacio ũcikoraga oro wega, wĩraga Ngai atĩa? Tũteithie Kĩrago, maũndũ mangĩ ona ti kũringanĩrĩria, maũndũ mangĩ ona ti tafadhali, we tũma kĩrĩa wĩnakĩo, tũma kĩrĩa kĩu wĩnakĩo nĩkĩo tũrenda. Na ndĩramũ promise you, mwana wa Kĩrago ainũka, Kĩrago nĩwe ũgũcoka haha. Amen. Oke auge nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa tũgũkorwo tũrũgamĩte nake. Nĩ ngwenda wĩtetere kũrĩ andũ aya, ũmere ũrĩa ũngĩenda ndagĩka ĩmwe. Okay, thengio mũno. Reke njuge ũrĩ mũndũ wothe ũrĩa ekũnyita itemi. Yes. Mwana wakwa ehote kuona mbia cia kũhota kũruta mwana wakwa thibitarĩ. Nĩ ngũcokia ngatho mũno na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na ũyũ warĩ o mũtino. Na nĩ njũĩ tondũ mwana wakwa nĩ aiguĩte wega. Niĩ ndĩraraha mawĩko harĩ Jehova. Amen. Na kĩrĩa niĩ ndĩrenda, kĩrĩa mũndũ ekũhotithio ahote kũndeithĩrĩria, ahote kũruta mwana thibitarĩ, Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Amen. 500,000 ma 84 nĩ mbeca nyinyi mũno. Nĩ tũhei Kĩrago, nĩ tũmũhei tu. Ona tũtirabatara andũ aingĩ, tũrabatara andũ arĩa twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, tũrutĩre Kĩrago mwana thibitarĩ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Please, tafadhali ndamũthaitha mũtikanjonore. We ũkuona video ĩno ndũka assume, ndũgetĩkĩre ma video ĩno ĩthire ũcoke ũthiĩ ũndũ ũngĩ ũtaikĩrie Kĩrago kĩndũ. 0725 621 331 James Kamwaro nĩyo namba ya mbia. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩrwo nĩ kambuni ya ũthondekani wa njuĩrĩ kana inyuthi. Nĩ makoretwo makĩrũgama na mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga na njĩra nene mũno. Na kambuni ĩyo ĩtagwo Golden Ridge Well, me harĩa Eden Plaza Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Madiraga na barber shop, hair dressings, makeups, all types of nails, pedicure na manicure na facial massage, body scrub na waxing. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 54 622 1, 0792 54 62 21. Angĩkorwo wĩna mwana wĩ mũciĩ na ndarĩ ũndũ areka, mũtware hau warie na Golden Ridge Well. Mwana waku ambĩrĩria gakothi areka. Tondũ rĩngĩ gũikara mũciĩ mũno, mwana angĩikara mũciĩ mũno arĩkĩtie cukuru nĩ ũkoraga he kaũremi kambĩrĩria. No tũtanakinya hau, mũtware hau acagũre gakothi karĩa angĩenda Nĩgetha ebundithie mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ mwega matukũ ma thutha, na Ngai witũ amũrathime.